Ũkĩmuona No nginya kũmũhutia. Wamwĩmbire ũkĩmũigua. Ehe. Ũkĩigua kwĩna andũ, kwĩna andũ mararia ũhoro wa Ngai ũyũ. Nĩguo. Ũrĩa ekaga. Nĩguo. Rĩu o ũkĩiguaga rĩ, Ĩĩ. mũgĩcemania nake. Ngĩmũhutia. Tondũ nĩ nguonete, ngakũigua na ngakũhutia. Amen. O hau Ndiaragia ũhoro waku ũkũhutĩirie. tondũ wakwa, tondũ nĩ kũigua na kũu. Yes. Nĩwe njiguĩte we Amen. mwenyewe. We mwenyewe. Ĩni. Wow, rwĩmbo rũu rwĩtagwo atĩa? Rwĩtagwo Ngai nĩ ũĩ gwakwa. Na he handũ twarũga. Ehe. Mũcai. Rũrĩkũ? Rwĩmbo rũrũ nĩruo rũrarĩa mũno Kenya na thĩ cia nanja. O hanini tu o rũrũ. Mũndũ ũyũ werire cuki etagwo atĩa? Eh, Zakayo. Na wega wake Eh? nĩ mwathĩki. Nĩguo. Nĩ acukire. Agĩcuka. Nĩ niĩ ũcio. Tamba ũgeithie mwĩroreri ndagecirie. Nĩ Mwĩroreri. Shiro wa Cima. Mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ ndakũgeithia mũno Sunday ya ũmũthĩ. Nĩ njĩtagwo Shiro wa GP na ndĩ mũhonoku, nyinaga nyĩmbo cia kũgoca, ndĩ mũhonoku. Yes. Tũkĩigua mũthenya wa mbere rwĩmbo rũkĩinwo mũno, hĩndĩ ĩyo nĩguo nyĩmbo ciĩkagwo piracy, na nĩ ndoka kũhera rĩ mbere yaku na mbere ya Ngai, nĩ ndendirie piracy ciaku piu. No nginya ũndĩhe, no nginya ũndĩhe. Zakayo. Yes. Eh, ndarĩ mũcune. Mwana itũ, to Ngai nĩ akũririkanĩte. Ndiarĩ ndĩha. Ndiarĩ na option. Zakayo, a big song, na nĩ wa expectaga rwĩmbo rũu nĩ rũgoka kũ kũruta Shiro wa GP no? Muoroto. Aca, muoroto ndia expectaga. Na nĩ kũina ndainaga tondũ ndaiguaga hena kĩndũ gĩ thĩinĩ wakwa. Rĩu no kũina ndainire, nake Ngai agĩtũma. Ngai nĩwe ũtũmaga mũndũ aiguĩke. Thĩ ĩno matũ ma andũ nĩ ma Ngai. Amen. Koguo kĩrĩa ugĩte gĩtikaiguĩke. Gĩtingĩiguĩka. Ona ũngĩkĩhũrithia kũ, gĩtingĩiguĩka. Nakĩo kĩrĩa ugĩte kĩiguĩke. Kana mũndũ ainĩra kwa ũndũ ndũri na kũrĩa thĩinĩ, ũrĩigua mũndũ wa nduthi agerera hau athaka rwĩmbo, Ma nĩguo. ũigue nĩ rwathakwo kũndũ guothe. That is it. Tondũ Ngai nĩwe mwene Amen. matũ maitũ. Amen. Koguo nĩ kuga wĩ ta mũini kana ndungata ya Ngai, Ehe. Ngai aramba gũgũthondekera audience. Yes. Ti andũ othe mabatiĩ kũigua ndũmĩrĩri ĩyo. Ĩĩ. Kwĩna andũ Ngai athondekete. Kwĩna andũ Ngai athondekete. Na njĩraga mũini atĩrĩrĩ, ta rĩu niĩ ngĩina rwĩmbo rwa muoroto rĩ, rũtiakinyĩire andũ aingĩ. Aca. No nĩ kwamenyekire haitũ gĩcagi na harĩa ndaikaraga broti atĩ he mũtumia ũrainire karwĩmbo we Karwĩmbo fulani. kega we. Na nĩ ndathiaga keca, ngaheo rĩrĩa kũranyuo cai. Onokorwo andũ no maragambia ikombe rĩ, No maiguaga muoroto. Gũtiriaga andũ atatũ mekũigua. Ma nĩguo. Bwana asifiwe. That is it. Amen. Koguo Ngai anjĩhokeire andũ acio nĩgetha ndehokeka rĩ, ndaga gũkua ngoro rĩ, ndaigua nĩ ngũruta rwĩmbo rũngĩ. Ona itehokeirwo andũ aingĩ rĩ, rĩu Ngai anjĩhokere andũ angĩ aingĩ. Tũtigananaga nema. Amen. Itingĩhanana. Ĩĩ. Agiginyanirwoka. Rĩu agiginyanirwo gĩũka tondũ Ngai nĩ anjĩhokeire muoroto. Ngona nĩ ma wanjirwo na thiĩ aheo handũ hakĩka Nĩ harathiĩ. Hagĩthĩ cai. Ndararakara. Onokorwo kũheo andũ mathiĩte kana ũhiki-inĩ makĩaragia. Na ndararumana. Na agĩcoka akĩona ndaheo handũ nyine crusade, no ndĩraina ona itoĩkaine. Ma nĩguo. Nake akĩmenya rĩu nĩ ngũkwĩhokera andũ angĩ maigana ũna. Agĩkuongerera. Akĩnyongongerera tondũ nĩ muongereri. Nĩ tondũ waku kwĩhokeka. Ĩĩ, na kau kanini. Ĩĩ, kana kũraramika Yes. atĩ inyuĩ mũthiaga mũkahe ndũ hĩndĩ ĩyo nĩ ya ũrĩa makĩrĩ kuo. Ah, Ndakorire Paul Mwai, ah, Paul Mwai, Betty Bayo, Betty Bayo. Ĩĩ. Kwanja ndirikana ngĩkora mũno. Jane Muthoni, Ben Githae. Rĩu makarigwo kairĩtu gaka nako goka na pamu rĩ. Kauma kũ? Karahiũria rĩ. Ĩĩ. Na menya mũtiamenyeretwo kwĩhiũria hĩndĩ ĩyo. Aca, by the way. Koguo he handũ ndainaga, Ĩĩ, ũkerwo ndũrĩ na Ngai. Ngerwo na he hĩndĩ rwĩmbo rwatinĩirio gatagatĩ. Eh. Eh. Ĩĩ, ngĩrwo ikara harĩa. Rĩu mũtumia ũyũ akĩnyona, Oi my. Agĩkwĩra- akĩnjĩra rĩu rĩ, mwĩhĩrũri ũcio wĩnaguo rĩ, Mũtuo nĩ wainire ndũrĩ na wega. Ngai. Agĩkwĩra cianda itiuma na thĩna. Cianda itirĩ na thĩna. Ciana nĩ ciĩna thĩna. Mũtwe ndũrĩ na thĩna. No no gwĩ kũndũ ũrehiũria ũguo tũkona nĩ ũrora kwa Ngai. Ĩĩ, tũkona rĩu ndũrĩ kuo, tũkona nĩ wathiĩ baragũi. Ngĩinũka ngĩrĩraga. Ngai, Ũkerwo kĩu ti kĩgoco. Njũrĩtwo nĩ hinya mũno. No ndakinya mũciĩ, ngĩigua niĩ ona ndikenda kwĩhiũria rĩngĩ. Aca. Ona ndike, no nĩ ndaiguaga atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo ndĩ iteitha rĩu thiĩ mwena ũrĩa ũngĩ kana njĩkĩre ũrĩa ndĩreka gũkũ kwa Gũkũ Ngai. kwa Ngai. Nona tondũ ndĩraigua ndingĩhota, No rũtingĩinwo nginya ndũgamĩte. kũinio. Nĩ ndĩraigua kwĩna mwĩto ndĩnaguo wa gũcenjia ũndũ ũrĩa wĩkuo wa kawaida. Amen. That is it. Rĩu To change the ndathiĩ norm. yes, rĩu ndathiĩ ũtukũ ũcio Ngai akĩhe rwĩmbo rũragwo niĩ ndingĩtuĩka we. Yes. We ndũngĩtuĩka niĩ. Tuothe tũrathimĩtwo na iheo mwanya mwanya. Reke mũndũ arũgame harĩa he hake, twetereire Ngai ũyũ. Mwanasiasa athiĩ akahũre ciaca Eh, ciake. ngiuga rĩu niĩ wanjirũ niĩ ndingĩtuĩka mũndũ ũngĩ Aca. Ehe. Ndũgwĩkĩra nguo ndaihu atĩ ũrũgarũgagete tondũ Eh. nĩguo thomaga. Na na kĩbungo kĩa mũico ngiuga atĩrĩrĩ, Ngai atũmbĩte twĩ original, Okay. tũtirĩ photocopy. Wow. Yes. Akũmbire wĩ original na nĩendete originality. Rĩu nĩndaiguaga ndingĩhota gwĩtua originality yakwa rĩ nĩ kũina. That is Tarĩu rwĩmbo rũrĩa ndainire rwerũ ndĩraugire njigue mũndũ, Ona njigue mũndũ akĩnjĩra nĩndĩrehiũria. tumia. We, na nĩ ũrehiũria Rekei biũ. nyine, nĩndakwo nyine. Rekei nyine. Kũrĩa Ngai, kũrĩa ndarĩ, Ngai o Jesu okire wika. Ĩ, ma nĩguo ma ndokire na Gũtirĩ na mũndũ. atarania rĩu marandara thaa Yes. ici, aca. Tigana nacio. Okire wika Nĩguo. na angĩerĩte mũndũ nĩ aroka gwitũ, Nĩguo. Nĩ mangĩokĩte nĩ marĩ aingĩ. mangĩamwĩrĩte, mangĩatũnganĩte nake njĩra, makamwĩra ndũtige gũthiĩ kũu. Nĩ ehiũragia. Kũu nĩ kwaũ? Kũu wathiĩ kũrugagwo cang'a, Kwanja kũrugagwo ũkuma cang'aa. kũu wĩ mũrĩu. Angĩ mangĩamwĩrĩte wathiĩ kũu, kũu kwao nĩ kũrĩ mĩici. Nĩguo. Jesu ũkũiywo nginya nguo ĩyo wĩkĩrĩte. Yes. No we mwenyewe agĩtuanga mĩhaka, Nĩguo. agĩũka gwitũ eika. Kũu kweragwo nĩ kwa mĩici, kũu kweragwo nĩ gwa cang'a, akĩngora, akĩnjĩra Cirũ witũ. Hĩndĩ ĩyo ndietagwo Cirũ wa GP, Ĩĩ. gũtirĩ mũndũ Etagwo wanjũĩ. Cirũ. Aca. Agĩũka akĩnjoya, Nĩguo. akĩndehe. Rĩu ngwaga kũmũinĩra nĩkĩ? Mũtireke nyine. Rekei nyine. Rĩu nĩwe watũmagwo nĩ mamu wanyu ũrore thigari kana nĩ iroka. Eni Ĩĩ. na agĩũka kũu, Ngai kũu agĩũka. gũtahutĩkaga, akĩingĩra kũu Jesu eika. Wow. Cirũ wa GP, kwĩna anake aingĩ mũno marakwĩrorera, especially tondũ na studio ĩno nĩ ũrona ĩihũrĩte crusade, na ndiũ nĩkĩ harĩa wathiĩ no nginya ũgucĩrĩrie andũ aingĩ, na kwĩna Gũkũ no wĩna tũrĩ nginya mafans. Ĩĩ, no tũrĩmwo nĩ rũgeno. Ĩĩ, mafans nĩ maingĩ. Ah, wapi nduru ya mafans? Sema ye. Ĩni ya gũkũ twĩna nginya mafans. Ĩni. Rĩu rĩ, rũgendo rwaku nĩ njũĩ nĩ rũraihu mũno, no ndũngĩaga maũndũ matatũ kana matano ũngĩhota kũ encourage mũndũ mwĩre atĩrĩrĩ, Nĩguo. Cirũ ũyũ aciarirwo gwa cang'a, Yes. agĩtĩkia Ngai, Yes. na rĩu nĩwe ũyũ. Nĩguo. How has been the journey? Niĩ njĩra mũndũ atĩrĩrĩ, Nĩguo. ũndũ ũrĩa ũraiguithĩkana kũu thĩinĩ, na nyambe njĩre mũndũ atuĩke mũhoi. Ambabatia kamaiki kau hanini. Tondũ wahoya Ngai, Ngai nĩ he kĩũndũ Ngai ekagĩra thĩinĩ wa Okay, mũndũ. Amen. ĩĩ nĩ ma. Okorwo nĩ biacara, agekĩra biacara ĩyo Nĩguo. ngoro-inĩ yaku. Ona okorwo nĩ ũraigua guoya, Nĩguo. we nĩ ũraigua nĩma ndĩ mũhũri wa biacara. Nĩguo ma. Okorwo nĩ mũini, ona akorwo ena kũu kwao kũndũ kũraihu Ĩĩ, mũno, He kĩndũ wĩna wĩteithie. ta kũrĩa ndaumĩte na kũu gwĩtagwo Ngegũ. Nĩguo. Ngegu. No ũraigua atĩrĩrĩ, Nĩguo. hena kĩndũ ndĩ nakĩo gatagatĩ-inĩ wa haha kũruga cang'arĩ, gatagatĩ-inĩ haha ha gũkũ gwitũ nĩ kwa mĩici rĩ, Nĩguo. niĩ nĩ ndĩraigua hena kĩũndũ ndĩ nakĩo. Yes. Ndĩraigua ta ingĩtuanga mĩhaka ya gwitũ, Aha. ndĩraigua ta ingĩrũa na kũrĩa gwitũ gũtakinyagwo. Nĩguo. Niĩ njuge nĩ ngũkinya That is it. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Niĩ ingĩkĩra mũndũ ũcio, ũndũ ũcio ũraigua na thĩinĩ, Nĩguo. kinyũkia ikinya. Amen. Ngai ndahũthagĩra iguoya. Ĩĩ, ma nĩguo. Wow. Ngai etagĩra Passion. kinyũkia ikinya oke. In fact, woya ikinya ũguo. Ĩĩ, he rwĩmbo nyirĩte ngauga atĩrĩrĩ, ũrenda gũtungata no ngĩcambio no wĩite, Imagine. ũrenda igweta inene no ngĩrumwo nĩ warwara, ũrenda gũtuĩka atĩa mũtongoria Nĩ ũrimũ. no ngĩnyũrũrio nĩ wakua ngoro. Rĩu Ngai ũkwĩhoka atĩa? Rĩu ikara hau ũrĩ wĩtũrĩre na thayũ, kũrĩa ũrenda gũthiĩ ti kũthũ, gũtikinyagwo ũguo koto ĩthũmbĩ yumaga mbara-inĩ, riri ũthogoragwo gĩconoko-inĩ. Ah, hutia chorus ĩyo. No, Ciro. about Rĩkia kũrugwo. Ah, nĩ ũguo, yes. Cinwo kinyanĩre, Ngai ndahũthĩraga iguoya. Tũhoere tũhonoke. Ndakĩgũtwara andũ wĩna ngoro hũthũ, ndũkamake ũkue. Rĩkia kũrugwo. Reke njikare ta kanda cia crusade. No, Ciro, nyĩmbo ciaku rĩ, Ciro, nyĩmbo ciaku rĩ, composition yaku nĩ ĩkoragwo ĩnditũ mũno. Gĩthigithanio Ĩĩ. mothe na ici ingĩ ciothe. Yes. How do you compose your songs? Niĩ composaga rwĩmbo after mahoya. Okay. Wow. Niĩ ingĩaga kũhoya, Eh, gũtirĩ ũndũ. ndingĩina. Nĩ ini. Ona nĩ njũnagwo nĩ ini ta mwaka mũgima Ĩĩ. tondũ ndirahoya. No rĩmwe mũndũ- Maithe nĩguo. Hinya Mahoya ndũĩ nĩ wĩra. Nĩguo. Ũkaigua rĩmwe ndũrĩ na psyche, no na hĩndĩ ĩyo ndirĩ ũndũ ngũhota kũina. Kai. No ingĩhoya, Ĩĩ. at least Ngai nĩ aheaga. Very true. Ĩĩ. Akanjĩra Ngai nĩ athigithaga mũndũ Yeah. Nĩguo. gĩthigithano-inĩ kĩu. We, na Ciro- Ngai eho. na Ciro wa GP, first I want personally to ngwĩta mami witũ, nĩ nyendete nyĩmbo ciaku mũno Thank na you. ngoro yakwa yothe. Thank you. Ndanatuĩka MC magongona maku manene mũno, na Ciro ũyũ wa GP warutwo gwa cang'a, ambarario nĩ Ngai, agĩa na igweta, aingĩra ndege, akauma gwa cang'a akaingĩra ndege agathiĩ bũrũri ũyũ, agathiĩ bũrũri ũyũ. Tamaka. How did you, wahotire atĩa kũ deal na kĩũndũ kĩu gĩũkaga thĩinĩ wa mũndũ kũigua atĩrĩrĩ, Nĩ ngwĩka. Mũtakĩrĩ ũndũ mwĩkaga mũkĩrĩ mũndũ wana mwĩtĩo, reke twarie nĩ ma. Ĩĩ. Pride nĩ ĩgiaga andũ aingĩ mũno. Ũhotete atĩa kũ maintain that? Atĩ you are still humble, ũrĩ ona ũhoti wa kũrera ciana ingĩ, gũkũria tũirĩtu tũngĩ, anake aingĩ, hatarĩ na mwĩtĩo. Tondũ harĩa Ngai andutire rĩ, harĩ haraihu mũno. Niĩ ndiarĩ ndũgamage haha atĩ ngahũrĩrwo rwĩmbo nĩ DJ, DJ Mark D, na ngakorwo twĩna karitĩi haha. Ndingĩakinyire hau. Rĩu niĩ ona niĩ nĩ makaga nĩ kuona harĩa Ngai anginyĩtie. Ngenda gũtũra nyihĩte. Very true. Rĩtwa rĩu Ngai ambararirie rĩ, reke arĩtware harĩa arenda. Ma nĩguo. No niĩ Wanjirũ rĩ, ndigare ndĩ harĩa thĩ, ndĩnyihie, tondũ Ma Ngai nĩguo. nĩ arathimaga mũndũ You wĩnyihagia. decrease. Yes, Ngai anenehe. Ciringi 300,000 nĩ ndĩrenda gũkũnengereria wakamũira tũkũrikĩria ciugo cia Shiro wa GP thĩinĩ wa studio tabarĩra na gũkũngoia na twĩna the one and only mwanake wa Kĩbicoi. Karen. Kĩbicoi nĩ gũciarwo. Oh. Karen. Nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno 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 mũno. Grace Cairo anasema, "I love Shiro wa GP with all my heart." Sarafina Kenya Njui, "Ngeithie Makdina Shiro wa GP, mwĩre ma niĩ angenagia." Ũyũ ũngĩ kama wa CFF arauga hĩndĩ wathiĩte kanitha kwao. Ah, nĩ akenda gũkuona rĩngĩ. Kĩmwana kĩho gĩtagwo DJ DJ Double J. Na ũmũthĩ nĩ birthday ya Double J, by the way. Ai, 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 Nĩ ai. DJ. Nĩ ũngĩuga rĩtwa wega. Nĩendete rwĩmbo rwa Shiro wa GP Nĩguo. mũno mũno mũno, rũrũ rwendetwo nĩ former president Uhuru. Nĩ kũrĩ Ngai. Nĩ kũrĩ Ngai. Kũrĩ Ngai. Yeah, he really loves that song. Na no gũkorwo we nĩ ũratũrorera na ũrona Shiro. Now Shiro, I don't know, nĩkĩ ũreka thĩinĩ wa industry different na wĩini? Harĩ ũndũ ũngĩ ũreka thĩinĩ wa ministry ĩno ya Mwathani? Ĩĩ, nĩ njĩkaga mentorship tondũ nĩ ndĩra nĩ ndĩra nĩ ndĩna cukuru, ndahingũrire cukuru ya Yes. nyĩmbo ĩtagwo Fine Tune School of Music. Oh. Tukabundithia andũ ngita, tukabundithia andũ piano, na tukabundithia andũ indo ciothe ciĩgiĩ rwĩmbo, nginya dancing, tondũ nĩ ũkorwo nĩ ũkũnjĩte njũke na dance akwa. No mangĩũkire. Nĩ ingĩũkire nao hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ndũngĩũkia nao Thursday? Thursday nĩkĩo kũrĩ. Thursday mũgakorwo kũ? Tũngĩkĩina hau haitũ. No tũcemanie haha Moi Avenue tũinĩre hau. Wow, okay, fine tune. Fine tune dancers. Na ngamenta aini aingĩ mũno. Okay. Nĩ njũĩ nĩ muonete aini arĩa Many, mentete so many. aingĩ mũno. Studio itũ, tondũ tũrĩ studio ya nyĩmbo. O wiki at least ndiagaga kũmenta aini ta 20. That is Wow. it. O Every wiki. week, every week arĩa maroka na njĩra mũini ũrathikĩrĩria nĩ atĩ ũini nĩ ũracenjia. Nĩ ũracenjia. Nĩ ũracenjia, he generation ĩroka Ĩretwo kuoya Gen Z, ũini, ĩretwo Gen Z. na ĩroka kuoya ũini ũyũ na gospel ĩno na hinya mũingĩ mũno. Very true. Koguo mũndũ ũrĩa nake mũini ũrĩa ũrokĩra Nĩguo. ũgũkorwo ĩ mahoya-inĩ, Ngai nĩ ekũmũtwara level ĩngĩ. Amen. Sure. Ĩĩ, tondũ ithuĩ nĩ tũinangĩte kahinda Nĩguo, kega. nĩguo. Ĩĩ, nĩma, Rĩu nĩma, nao nĩ nĩma. angĩ moke nao Nĩguo. moe Wow. ũini ũyũ. Nĩguo. Onake ũrĩa ũkuoya nĩ akorwo ahereirwo ũini ũyũ maru-inĩ nĩ Nĩguo. Ngai, tondũ Wow. nĩkuo Ngai amũranagĩra Ma, nĩguo. na nĩkuo aitanagĩrĩria maguta. That is it. Ũrĩ weciria hihi, okay, ndiũĩ kana hihi no ũtungatĩri kana no itĩrĩrio maguta ũguo gĩtuĩke Nĩho apostle? tũkĩte rĩu, nĩ tũrathiĩ hau. Nĩho Tondũ tũrorete. nĩ nguona ngĩte crusade cigana ũna. Ordination ĩyo ĩngĩ nĩ yake. Wona ngĩkwĩra ndĩrarũgama ũũ rĩ, he handũ ndokire crusade yaku Rwaka. Ngĩrũgama ũguo, ngiuga ndĩraigua ngiuga tiga andũ aya manjũĩ nĩ ingĩathiĩ out call. Hena ũndũ ũngĩ thengia kũina maybe ministry-inĩ ya Aca, kũhunjia? ndikwamũrwo na ndigũitĩrĩrio maguta ma gũtuĩka evangelist kana kĩ. Reke tu nyine. Reke wĩine. Na mente o mũndũ nĩ arĩ harĩa Ngai aiguaga amwĩtĩte. Very true. Nĩ njĩtĩtwo kuoya mũini ũcio, ngamuonia ũrĩa gũkũ kwa Ngai gũikaragwo, mĩtugo ĩrĩa gũkũ kwa Ngai endaga gũikarwo nayo, Nĩguo, nĩguo. kũmonia mahoya, Nĩguo. na ndaigua ndĩ sawa. Ũguo na njĩra hũthũ, reke ũrugwo. Ĩĩ, reke ndugwo na Ndungo ya ndathiĩ Ngai. crusade ndaina ndĩ sawa, nake mũhunjia akahunjia. Tũtanarĩkĩrĩria, tondũ nĩ njũĩ no njũĩ no ũgũbatara kwamba kũnyua tũmaĩ, na nĩ njũĩ Shiro wa GP wĩra ũrĩa ũraruta nĩ wĩra mũnene mũno thĩinĩ wa ministry. Na wa mbere njuge atĩrĩrĩ, nĩ ũhotete gũkũria andũ aingĩ mũno, we are proud of that. Thank you. Okorwo kũrĩ ũndũ ũngenagia nĩ kuona atĩ ona ũtarĩ ho kwĩna andũ angĩ mara Na mena nĩ ahiũ footprints. ti ahũthũ. Atĩ andũ ahũthũ. Ti ahũthũ. Ciarĩte wega. Mena nĩ Ngai gũkũhe Nĩguo. na nĩkĩo mũtumia ũmwe Nĩũciarĩte wega. mũtumia ũmwe thĩinĩ wa Bible, ndiũĩ kana nĩ Bible kana nĩ ibuku rĩa mũndũ, akiuga Ngai ndahoya mũtumia ũheo nyondo nene, tondũ ciana iria Ngai aramũhe Nĩguo. nĩ nyingĩ mũno na ciothe no nginya ciũke Amen. kuma kũrĩ we. Hallelujah. Ngai arakũhe Hallelujah. hinya na akũhe Ona nĩ favor. ũkwamũrwo. Ona nĩ nĩngwamũrwo ihinda rĩtarĩ kũnene, by the way. Ũyũ rĩ, Yeah. ũyũ nĩ tũbangaga kĩamũro gĩake. Gĩgatĩra. Ndokaga. Caitani nĩ arũĩte mũno akĩamũrwo gĩkĩ. Na nĩ mũini, by the way, nĩ kwenda mwarĩrie Ciro no mũhoere mũno. Ena album igĩrĩ. Thiĩ na mbere Na ambirie gũtũra. kũina 2008, ona album, o album ĩna rwĩmbo rũmwe rũmwe, rĩu ena igĩrĩ. Tũgwĩka collab ĩmwe ĩ. Ĩĩ, ũkiumĩre. Tukiona ũrĩa gũgũthiĩ. All the same, Ngoia at JBC, nimetoka church, salimia Shiro wa GP na MacD sana sana sana, napenda Shiro wa GP. Nginya ũngĩaretwo Sam Hong. Sam Hong. Ĩĩ, Naivasha. Ĩĩ, arauga na Sam Hong wa gũkũ ũguo imbo. Tũhutie rwĩmbo kidogo Rĩu rĩ. tondũ hena hei nyĩmbo nyingĩ Nĩ mũno. Nĩ twaina rwĩmbo rũrũ rwerũ rwa Nĩruo tũraingĩra Nĩ tũrũ tũrarĩ kũingĩra. Ĩĩ, nĩ wendete rwĩmbo. Ĩni. Rwĩmbo nĩ twendete nĩgetha tũgĩcokereria rĩ, thĩinĩ wa nyĩmbo ciaku ciothe rĩu nĩ cigana? Nĩ ũririkanaga? 103. Kĩkĩra maiki ũguo makũigue. 103. 103. Ĩĩ. Thĩinĩ wa nyĩmbo icio ciothe nĩ rũrĩkũ ũngĩtũ haha ũhoe wĩira kanitha-inĩ ũrũine? Mũcamo. Mũcamo. Tondũ ndiendaga kũnina mũcamo na. Mũcamo ũtũre. Nyendaga gũtũria mũcamo. Tondũ cumbĩ ũngĩthira mũcamo. Tondũ nĩ wateo. Na nĩ wakinyangĩrĩrio thĩ. Twende kazi. Twende. Shiro wa GP in the house, na twina dancers in the house. Hau hangĩ rĩ. Ndakũraga. Ma, ndũngĩinĩra Ngai na ũtungata Ngai. Ndũngĩinĩra Coka ũtuĩke wa ũkũre. gũkũra. Ĩni. Tũkwendete. Thank you. Na twacokia ngatho. Asante. Thank you nĩ gũka. Ĩĩ. Wai ũthiĩ ũgeithie ũrĩa. Portman. Ah, yes. Portman himself. Portman. Tutire My brother. twacemania nake. Ĩĩ. No ndĩmwendete mũno. Thank you. I'm a great follower of him. Yes. Na nĩnjũĩ maũndũ megũkorwo. Ĩĩ. Rĩu rĩ, twĩna dancers mauma haha. Yeah. Nataka wakuje, kujeni tu. Mpigwe picha na Shiro wa GP. Yes. Na Shiro nĩ Tuombe. citizen wa Kenya na UK. Ĩĩ, kaĩ nĩ tu hapa nyuma yetu. Reke atwĩre ũhoro ũcio, nĩ citizen wa Kenya na UK. By the way, Ĩĩ. na ciana no njega. Nĩ njega. Na mũthuri kũrĩa no aracukuma. Nĩ mwega biũ. Eh, matigageciria atĩ Shiro anga nĩ kũinanga. Ndĩ mũhiku ndona mbete. By the way, ho. I'm happily married. Wow, official. Happily. Citũ ci online. Happily. Cito no, you can Google. No kũingĩra nduka. Kana kwanyu nĩ kwanyitanire. Mũkorwo no gũtũ. No, Kana kuma kwanyitanire. Kuma athiĩ UK rĩ. Ĩĩ. kwanyitanire. Nĩ kwanyitanire. Ngai ndahoya ũcokererie mĩciĩ ĩno. Ĩrĩkũ? Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wa Karicheni ũcokererio. Wakwa wĩ sawa. Thitũ nĩ ngwenda gũcoka mwena-inĩ wa Shiro nĩgetha tũhoe Nĩguo. atũhingĩre tabarĩra na sekondi 30. Na gĩkombe nĩ kĩa Man City. Asante sana na andũ a Juja twĩ kwanyu ũmũthĩ tũcemanie crusade hau Juja. Okay. Ke tũhoe. Mwathani nĩ twagũtĩĩa na nĩ twagũcokeria ngatho. Thengiũ nĩ tondũ wa wega waku, thengiũ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Twagũtĩĩa mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa gũtũhe kĩheo kĩa muoyo ona gũtũma tũkinye gũkũ Kameme TV. Nĩ twagũcokeria ngatho. Twahoya mũthamaki tũkiumagara, umagaranie hamwe na ithuĩ. Nayo studio ĩno ũtũme matũre matheremete na monete wega waku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen and amen. Thank you so much. God bless you until Sunday. God bless you. Shalom. Usubscribe ni free. Ĩĩ nĩ free. Be member of our family. Oh, yes. So subscribe to our channel. Yes. Na ndũkariganĩrwo nĩ gũ-subscribe thĩinĩ wa channel ĩno. Ngai witũ akũrathime. Njĩtagwo Joy Janet. Ngwĩhoka nĩ ũrathiĩ na mbere na gũ-subscribe thĩinĩ wa channel yakwa. Nĩ Ngai nĩ ekĩte.